Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria thama ya insurance ya ũrigitani ya arutani kuma Minet nginyagia SHA kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba. Arutani a thukuru cia mũthingi rungu rwa ngwatanĩro yao ya NAT marenda thirikari ĩmataririe wega ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio. Maugĩte insurance ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndĩkoretwo na mageca ta ũrĩa SHA ĩkoretwo naguo, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ mbere ya kũũkinyanĩria. Otoria president yatwĩrire atĩ nĩakwenda tume Minet nĩgetha tũthiĩ SHA na twĩtĩkanĩrie atĩ maũndũ macio mothe ma SHA mathiĩ marorwo rĩngĩ na mathondekwo nĩgetha mwarimũ angĩthiĩ thibitarĩ agathiĩ athondeketwo na ihenya maũndũ macio makorwo magĩrĩire. We have the implementation of Public Officers Medical Fund Scheme, which is starting in the month of December, on December 1st, taking over from the previous teachers' medical scheme, which is coming to an end. As a union, our work is to monitor to ensure that the gains that the teachers were getting in the previous medical scheme is not lost, and any additional gain that the teachers can get is also given to the teachers. Marĩtie kĩheri-inĩ ka mũcemanio wa ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Orokarao kũrĩa mathingatĩte thirikari gũkinyanĩria ũiguano wao kũhĩtũkĩra CBA ya mwaka wa 2021 na 2025 ũrĩa warĩrĩirie kuongererwo kwa mĩcara yao. Oho no morĩtie arutani a memba kĩama kĩu kwĩyandĩkithia na mũbango wa nyũmba cia raithi nĩguo Boma Yangu ta ũrĩa merĩga kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto nĩguo magunĩke. Nĩ ũhoro ũrĩgie mũtwandĩki wĩtagwo Teacher Service Commission, twakĩarĩria ũhoro wa promotion ĩtuĩke nĩ kaũndũ kaumanĩrĩte biũ atĩ mwarimũ mũnene wa primary school ndakahingagĩrĩrio D1 auma D1 athiĩ nginya D5 tondũ rĩu nginya wĩra wake nĩ ũingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra nginya mathukuru marĩa metagwo junior secondary, junior school marĩa metagwo junior school tondũ head teachers icio no marũgamagĩrĩra mathukuru macio. Every teacher get in whichever part of the republic where you are, register with the housing scheme through what we call Boma Yangu, so that we can follow up on the directives that the president had given of the 20% allocation for the teachers. Maũndũ marĩa magũtũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ kũhaicio ngathĩ kwa arutani, maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arutani, na no twerekeire kinya ithurano iria iroka mwaka ũyũ ũngĩ, no tũgũkĩte gũcira nĩgetha tũheane mwerekera ũrĩa tũgũkorwo naguo. Ngiriboti Inooro TV kuma Orokarao gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.